niĩ ndĩramuthomera njĩtagwo Jimmy wa Mbugua. Rugano rwa mwendwanĩire John Kamau Karani John Epo. Mwendwanĩire John Kamau Karani aciarirwo mweri 23 mweri wa 11 mwaka wa 1998 ni aciari yake Mũtigaire Fausto Karani na Margaret Wairimu. Aciaranĩirwo na Charles Jogona, James Gige na Julius Irogo, na ni arare brother indo wa Jennifer Ayuma, Ann Rogoro na Jude Wagesi. Arare mama wa ciana nyingi. Mũtigaire John aciarirwo Murang'a County, Murang'a South Sub County, Karurumo Location, Gathera Sub Location. Mwendwanĩire John ni atwarirwo kanitha-inĩ ni aciari yake na akibatithio mweri 30 wa mbere mwaka wa 1999 na thutha ucio akiheo riumiria mweri 29 mweri wa 12 mwaka wa 2012. John ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Nyagacogo Primary mwaka-inĩ wa 2007 nginya mwaka wa 2014, na thutha ucio akĩingĩra cukuru-inĩ wa Gathera Secondary mwaka-inĩ wa 2015 nginya 2018 rĩrĩa ekire kĩgerio gĩake gĩa KCSE. John Epo ni arathimĩtwo na kĩheo kĩa ũini na ararĩ mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya Ngai. Kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũina, John ni ararutĩte nyĩmbo nyingĩ ta Kenya Itũ, Ũteithio Wakwa, Mwathani nĩ ahotaga na Mwathani Wakwa rũrĩa ararutire ica ikuhĩ na ingĩ nyingĩ. Oho John ni arakoretwo akĩruta wĩra mwanya mwanya mabũrũri-inĩ ma nanja ta Qatar, Kuwait na Turkey. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, John ni akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ na ni ararigitagwo thibitarĩ-inĩ ta Virgin na Maragwa Hospital. Kũrĩ mweri 26 mweri wa 9 mwaka wa 2024, John ni anyitirwo nĩ ndwari ya naihenya ya meciria nĩyo acute depression ĩrĩa yacũngĩrĩirie John Epo kwĩruta muoyo. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 26, 26 years. Ngai waheanire John Kamau Karani na nowe wa mũcokera. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Nĩ kũmwamũkĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, ona mathaa mathiĩte ũguo, ona kwamũkĩra andũ angĩ tũtangĩriganĩrwo mũno na ngwĩciria Karangũ nĩ ekũmagwetete, arĩa mamemerekagia ndeto iria itarĩ cio, ũcio nao tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmamũkĩra, na arĩa nao maragĩire kuo ta Nũngari na Karangũ nĩ ndĩmwĩroragĩra mũno. Ngai twamũrathime na mũigwe nĩ ekũmũhe kĩndũ na kĩngĩ. Na mũngĩenda kũmenya Ngai arĩ tha, ũrĩai Brandon kana tiguo? Araiganĩra ikaraina rĩu koguo Brandon nĩkĩo tũramũhingĩra ritho na ngũbia akamenya kĩrĩa, agacoka akarora Karangũ kana nĩ arutĩte. Rĩu koguo mũngĩmenya kwenda kũmenya atĩ Ngai nĩ arĩ tha na nĩ acokagia andũ, nĩ mwanake ũyũ.
tondu mahinda maria athiete ogwo athiete gwicia karango ndo ino ndiramuhuragira thimu ngamuria ati progress ya Brandon akanja no turashugurika mundu nu ngakimwira njitagwo brother John ndio andia kunoritwo koguo njugi ati karango gitutuma mahoya kaino ndakihagira mwanake uyu tondu nie ndi umwe wa kuhuranira boy child ndikahinyiririo no ire kuiteithie mwathani agocwo na muthenya wa umuthi tugiukite haha na nikio murona andu a kamera ni muranyona wega ni chuma moto kana ndu ino yes na Parkson yanga nigukonete bas muikare wega na ndamuthaitha mutikaripoti kira fatha tano iga tondu thiko ici ona mucene murawitaga cai tafadhali ona kahamuge ora mukwenda kuga no mukuti mahunjio tu na kire guthe tukugite mutikongerere iria mwaritie ni njiganu tondu mahinda mandamenyire uhoro uyu wa John Apple no mitandao-ini na ngira fatha watu ikaraga nao kuria na ikuru ngimera ni ndaigwa ndathirika ngoro ni mwanake munini uguo ndagika hari maundu mangi mathiana na nungari na twanagirite handu ngiona maundu maingira uguo niguo aria maheanaga cai aria mahekaga atia no ndeto ciao makiaragia na tukihuzunika muno. And the following day mitha ya kiroko ni twamuririkanire ona haha tutamu tondu wira witu tabatiri ni kuhoera kiria kirindi Ngai atuhete twamuririkane ite kumenya ati ni ngorio ni fatha wa guku kugera fatha ungi kana no njuke ndimateithie tondu abatiri aguku matiriku undu ucio umakitie muno na tondu ni ngoragwo ndi munene wa yuthi kuria gwitu na ikuru akinya haria sariga hau uguo ni ndaiguire ni ngugea na wigiriki muno wa kwihotha nigetha njuke no muthi ndaiga ati tutigũthoma mathomo maya tumenyerete ma mathiko reke tuthome ũhoro wĩgiĩ tha cia Ngai tondu gĩthũngũ kiugaga atirĩrĩ the mercy of God triumphs over judgment ati tha cia Ngai nĩ irũgaga ona gũtuĩrwo cira tondu mwathani atutuagira cira no atutuagira na kihoto na agatutwira aiyũrĩtwo nĩ tha tondu we nĩ baba witũ tumukwĩ Yesu Kristo koguo rĩ aria mwandĩkaga taito mũgatũhĩngĩca andĩkai ũhoro wa tha cia Ngai ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ tha ici cia Ngai tũraria ũhoro wacio rĩ nĩkĩo tũtangĩrũgama gũcũnĩria John atĩ nĩ ũndũ ũrĩa arakinyire no maũndũ ma twĩna mũno mathĩna twĩnamo ona tondu karangu atwinagira ati ni undu wa tha kana tigo karangu tondu karangu atwinagira ni uhoro wa tha hari andu angi matwikite giti kiria ndio ni muinyu ri kwainire ati na agitwa tukiririe giti kia Murungu Ngai ni mwega ati tukiririe giti kia Murungu tondu ni turutire wira wake nginya makiria uria angiruta tondu miario itari ho na gutuanira cira ndenda kumwira ati ndire mukuru thiina wa ubatiri ni hindi ndoreta gukinina mwaka omwe no ndeto ni ati uria njirigwo na guthika wa undu horo toyo ndika undu kamwe nderire andu acio kungigakinya ni handu haha ri mundu ndakoragwo ari we akoragwo ari thingi iria imuonagia atiriri ingieherera uturo uyu ri au niho nguona thayo na koguo na aratari magakorwo mutiariho no umuthi mwiho tondu korwo mwariho ni hi John ni angiamwirite maya nimo ndiragerera no iguru ria mutheri kuri Ngai utuanagira na tha ithuiri tutire na bata wa gutwira Johana na tondu nani uguo no gunjitagwo no ngamwira ati tikwenda gwake no tondu hari Ngai uri tha na tha ciake nicio atutungagia o rucini kiu nikio turamwiyokera ati Ngai athi na mbere na kumutungia tha ciake tondu ithui ona Jesu Kristo akiuragwo oragirwo
nigethi tutie gutuika ohwo na nikio tugithoma Jakubu kigo kia keri haria twathoma muhariku mwa 5 ngia 13 twekora atiriri ithuĩ tandũ nĩtũnyitagwo nĩ ũndũ wa ũmũndũ witũ because of our frailty nĩtũkinyaga handũ tukambia gũthitũkania ona ũkenda ũyũ ũkamena ũyũ na mahinda marĩa wathitũkania mũndũ ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ ũkoragwo ũgĩtua cira kuonia atĩ we nĩwe wagĩrĩire ũcio ũngĩ ndagĩrĩire. Ngai nĩ mwega. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ ho atĩ ũyũ nĩagĩrĩire ndagĩrĩire na nĩ ũndũ mũũru mũno ũcio. Na rĩrĩa ũngĩkona ũtũũro waku nĩ waingĩra gũtuanĩra cira ũkamenya we na Ngai nĩ mwambia gũtigana tondũ wanduĩra cira wĩtau. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũnyanĩke tondũ nĩguo gũkwĩra ũkwanĩkana? Nĩkĩ kĩngĩtũma wage kwamba kuona ũtũũro wa mũndũ narĩ kawega kamwe? Kwaya nĩ matũinagĩra kawega kĩ kamwe. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ inyuĩ mũikarĩire gĩtĩ gĩa plastic tũmũkumia Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Mũikarĩire gĩtĩ gĩa plastic kana tiguo? No niĩ ndĩ ta mũthĩnjĩri Ngai wanyu njikarĩire ciringi ya John ũyũ ũkomete haha. Kawega kau no gatũme Mwathani Jesũ amũhingũrĩre ikenero. Kawega kau na to kau ona marĩa rathiaga agĩkaga na njĩra o ta ũrĩa Kristo athiaga agĩkaga maũndũ marĩa mega mau nĩ mũthithũ araigaga. We weteire ũkinyie mĩaka 70, weteire ũkinyie mĩaka 100, weteire ũkinyie mĩaka 50 atĩ ũhonoke, atĩ ũthiĩ kanitha, atĩ wĩkage maũndũ marĩa mega. Reke ngũthekie mũrata wa Mwathani, gũtirĩ na ũhoro wa rũciũ. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Gũtua itua kwenda kũrũmĩrĩra ũũ na nĩngenire he mũndũ ugire atĩ rekei tũgĩe na ndũgũ ya gũthiĩ nginya kanitha tondũ hau nĩho maũndũ maingĩ mahĩtanĩire. Ũhoro wĩgiĩ tha cia Ngai tũtingĩũtoria ithuĩ ta andũ kĩũmbe tondũ we nĩwe ũtũiguagĩra tha. Tondũ nĩkĩ Jakubu akĩandĩka marũa maya make rĩ andĩkaga nĩgetha atuonie atĩrĩrĩ practicality ya ũtũũro kana ũrĩa tũbatara gũtũũra ta Kristiano. Na twatũũra ũguo rĩ tũgũtũũra to tũrĩ Kristiano no tũtũkie Kristo ũcio wokire gũtũkũũra. Ngai nĩ mwega. Tũtũkie Kristo ũcio na angĩkorwo nĩ tũkĩtie Kristo wĩ Mũkristiano wĩ mũthuri wĩ mũtumia wĩ mũini o harĩa Ngai akũhete rĩtana rĩaku angĩkorwo nĩ tũkĩtie Kristo ndũrĩ hĩndĩ ũkoya kĩara worote mũrũ wa nyũkwa worote mwarĩ wa nyũkwa kana ũmũtiganĩrie tondũ mahinda marĩa wathiĩ na weka gĩkĩro gĩetha kũrĩ mũrũ wa nyũkwa wamũthikĩrĩria. And this is a challenge to the friends of John atĩ no korwo na ũrata wanyu ũrarĩ nyama-inĩ ũrarĩ ngothi-inĩ ndũraingĩrĩte nyama-inĩ na ndũraingĩrĩte thakame-inĩ tondũ korwo ndũraingĩrĩte thakame-inĩ kwaga hihi nĩangĩgakorirwo nete narĩ ũmwe angĩra maya nĩmo ndĩragerera. No thikũ ici ndĩreria Kristiano mũthenya ũngĩ atĩ ũrĩa tũraka nyũmba citũ na tũgekĩra perimeter walls tikana mwana nyũmba icio tũraciaka na tũgekĩra thingo na gate tarĩ gwa karangu nĩndĩramenya nĩ kũrĩ gate atĩ ũrĩa tũkuirigĩte gwaku kwaga gũkorwo nginya ngoro citũ ciĩkĩrĩte perimeter wall atĩ ndũkamenya njirani yaku kana neighbor waku kana nĩ arĩaga kana nĩ anyuaga. Rĩu twĩrigĩte nginya ngoro citũ atĩ ndũkenda kũmenya kwa mũrũ wa nyũkwa kana kwa mwarĩ wa nyũkwa gwatiria atĩa tondũ tũtũrĩte tha-inĩ cia Mwathani. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe atĩ tũkahota gũthitũkania arĩa matarĩ na arĩa marĩ. Na igũrũ rĩa ũguo rĩ nĩkĩo Jakubu aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona maũndũ marĩa mũrĩkaga rĩ ona mũriugaga taigagai macio mothe mũkĩmenyaga tandũ magatuĩrwo cira. Tũmũkumia Yesu Kristo. Yes, speak and act tandũ magatuĩrwo cira. Niĩ ngamaka mũno nĩ ũndũ wa ithuĩ twatigara tondũ ithuĩ nĩ tũtuanagĩra cira ithuĩ tũhagũranaga nĩgetha ũteithĩke na maũndũ mangĩ maingĩ.
Ngai witũ aroteithia andũ arĩa othe maragwĩtagwĩtwo ũguo maragwĩtagwĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Meyone na mecokere. Ona makwa matikota gũthiĩ gwa Karangũ, reke magĩũke gwao kana gwa Batha Gĩtaũ kana gwa Batha njĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ amateithie igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ. Rĩrĩa twatũũria tha cia Ngai rĩ, nĩ tũhotaga gwĩkindĩra thĩinĩ wa rũgendo rwa ũtũũro ũyũ, tondũ tha cia Ngai nĩ cia gũikaraga tũkĩgayanaga. Na nĩkĩo ithuĩ twĩ ta andũ aya tũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkiumagaria John, nĩ bataire kwĩyũria rĩrĩa Kristo ararutana kĩrĩma-inĩ rĩ, atĩ gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, tondũ nĩ mageka atĩa? Nĩ makaiguĩrwo. No mwaka ngeyũragia, nĩ njiguanagĩra tha tondũ nĩ ngwenda ngaiguĩrwo? Andũ aitũ, rekei tũtikahũthĩre mĩeremano ĩrĩa Ngai atũhete gũtharia kĩrĩa Ngai akĩte. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, no thimũ-inĩ ici ta rĩu ndĩrona rĩu andũ angĩ makĩna tũthimũ ũguo makĩnirekondi, hatirĩ thĩna. Na mũkĩmenya Karangũ nĩ endagia thimũ kũrĩa gwĩtagwo anga kwa andũ, na Karangũ menye Batha nake ena thimũ ngũrũ. Koguo twarĩkia maũndũ maya nĩtũgethana. Ndeto nĩ atĩrĩrĩ, atĩ thimũ ici ituĩkĩte kĩndũ gĩa kũmomora ũũmbi wa Ngai. Igatuĩka atĩ handũ ha ihũthĩke kũũmanĩrĩria rĩ, nĩ kũruta andũ arĩa angĩ iratũ, kũruta andũ arĩa angĩ thogithi, kũmaruta nguo, ona kũmanĩka. Hĩndĩ kwĩragwo ndikana kwarĩ kwa ino rũgera wanga kwanĩka ndũrĩka. Mĩaka ĩyo mĩingĩ nĩ andũ angĩ no kwa matigĩkorete, Gen Z ndigũcia nĩ makorete, o kwamba ndũrĩka. Nĩ ũru mũno. Handũ ha indo ici Ngai atũhete itũmĩke gũtambia tha ciake na rwendo rwake, nĩ ũru mũno. No rĩu thikũ ici twĩkoraga ona warakario nĩ mũndũ waku nĩ no wamwethĩ tũtarĩ ho, ũgathiĩ thimũ-inĩ TikTok ũkeitũrũra kũu, handũ ho mwĩte metha-inĩ kana arĩa mũgĩkomaga ũkĩmwĩitũrũrire. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ũrĩa andũ aya nĩ mekũmwĩra nĩ andũ aigana mahingĩte TV ici ciao cirokire na COVID nĩ ũndũ wa kũmomorwo nĩ andũ ao, na nĩ ũndũ wa kũmomorwo na thũ ciao na arata ao. Na ũndũ ũcio Ngai nĩ atũteithie mũno atĩ tha ciake reke itũmĩkage kũgerera thimũ-inĩ ici gũkĩra kuomora. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ rĩrĩa twathoma thĩinĩ wa Injili ya mũthũre Luka 15 rĩ, nĩ arerehe na mbica ya mũthuri ũyũ warĩ na imwana igĩrĩ, na kĩmwana kĩmwe gĩkĩnogio nĩ gũikara kũu gĩgĩtua mbũramatũ na gĩgĩkiumagara. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũnyite wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ, Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Mũtikĩndorera mũtarandora. O nĩ ũguo, mũkandora ũguo. Ndũĩ no kwa mũrĩa nĩ aciumu nĩ ũndũ wa ũraihu wakwa. Na nĩkĩo mũno ndinathiĩ gũthomera Injili harĩa nĩgetha mũtikae gũka kũnyona. Atĩ Ngai witũ rĩ, thĩinĩ wa mũhianĩre wa mũthuri wa imwana igĩrĩ rĩ, ona gĩkĩagaĩire indo rĩ, he kĩndũ kĩmwe arenda gũkĩonia: tha na rwendo rwa ithe. Tha na rwendo. Ona okorwo tũngĩathiĩ na mbere na maandĩko tũgũkora atĩ ũyũ mũkũrũ rĩ, nĩ aragĩa na kũnyarirĩka ngoro nĩ ũndũ wa wĩiru. Ta rĩu o ũrĩa andũ angĩ manyarirĩkĩte kũndũ gũkũ, akristiano gũkũ ndikĩmũĩ na ndimũĩ wega, twenda kuona kana Batha nĩoka kũmũthika, twenda kuona nũ kũmũthika, twenda kuona nũ kana Karangũ nĩ egũka na etuaga mũrata, twenda kuona nũ Ngarika nĩ egũka na etuaga mũrata. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre, Ngai witũ nĩ arĩga na nĩkĩtagwo ithe, tondũ ithe atũiyũkagia na ngoro ĩyo ĩiyũrĩtwo nĩ rwendo na ĩiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ. Atĩ onokorwo nĩwe ĩitanga rĩ, kũrĩ na tha, ũkamũriũ wakwa, ũkamwarĩ wakwa. Koguo ndũgecirie atĩ wateithĩka na wamũkĩrwo rĩngĩ nĩ mwathani atĩ arata aku nĩ makenaga. Kwanja arĩa hakuhĩ no marĩgũcinĩra mbica, no marĩandĩka the darkest part of your history. Andũ acio tugaga nĩ arata, handũ ha gũkenerera
na gũkũngũiya ũhoro wĩgiĩ thaa cia Mwathani. Nĩkĩo mũthuri ũyũ nĩ arahiũkia mwanake wake ona thutha wa kwĩitanga atĩ ona okorwo ũguo nĩguo gũthiĩte rĩ, na Ngai witũ ndatũmbire nĩgetha tũkeyagĩra bata rĩ, kũrĩ ũndũ aramenya wa John atĩ ũyũ no mwana wakwa. We no ũmũkane tondũ wa njĩra ĩrĩa agerete, mũndũ ũcio ũngĩ no ũmũkane tondũ wa njĩra ĩrĩa agerete, no mũmũmbi ndangĩmũkana. Na nĩkĩo ndĩrenda maitũ ona tũtoyaine tondũ nĩtwamenya no mũthĩ wĩnyitĩre kiugo gĩkĩ twathoma thĩinĩ wa thaburi, nĩ thaburi 27. Ũkĩmĩthoma gĩthomo kĩao harĩa twathoma ha mũico araiga atĩrĩrĩ, guca njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani bũrũri wa arĩa me muoyo ingĩrĩ kũhoteka. Tamaka nĩ ũgwĩtĩkia na wĩtĩkĩre atĩ mũrũgũ nĩ mũthiũ, na wetĩkĩra mũrũgũ nĩ mũthiũ, ngoro nĩ yambia kũhona. Ngoro nĩ yambia kũhona, na yahona rĩ, thaa icio cia Ngai nĩcio igwĩkĩraga hinya o mũthenya atĩ wokĩra wona morirũ na mawĩko marĩa mwana wakwa aratigire eka rĩ, ũkera Mwathani nĩ agĩrĩire, tondũ ũcio nĩwe ũngĩgwĩkĩra hinya. No arĩa me muoyo ũraigua rĩ, aingĩ ao tũtũmĩkaga o ta ũrĩa mũcukani atũmĩkaga gũka gũtũnyarira na kũmomora hatarĩ kũrehe tha, no akĩambĩrĩria ambagia ta nĩ kaũma aratũrehera. He can speak the truth but he is condemning. Ngai twagũteithia kiugo gĩkĩ gwakage ona rĩrĩa ũtekũnyona, no ũkona Mwathani na andũ aku atĩ no mwaka mwĩtĩkie atĩ nĩ kũrĩ Mwathani ũkwĩyonania thĩinĩ wa mũciĩ wanyu thengia wa gĩtugĩ gĩkĩ kwehera, tondũ nĩ oĩkĩre na gĩtũmi. Ĩkarĩki kaiga atĩrĩrĩ, gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie ngoro-inĩ, no gĩeterere Mwathani. Tũkumia Yesu Kristo, gĩeterere Mwathani na ndagũcokerera, na ndireitha ngĩkwĩra ũguo wenda kũmenya ũrĩa mwanake ũyũ aikarĩte haha. Ũyũ nginya kũthiĩ ndathiaga ũyũ na tũtioyaine, no niĩ nĩndĩmũĩ atĩ kũrĩ gweterera Mwathani na agoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũndũ ũyũ ndũgakũnine hinya, no reke ũkuonie mbica ĩngĩ ya ũmbi wa Mwathani atĩ kũrĩ ũndũ ekwenda kũrehe thĩinĩ wa mũciĩ waku. Wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ nĩtũregaga kũrekanĩra. Gĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 14:23 hau ũguo nĩ ũgũthiĩ na mbere wĩigua, nĩtũregaga kũrekanĩra o ta ndungata ĩyo yarĩ njũru ũguo. No reke ndĩmwĩre, ona ũngĩkorwo maku matunĩhĩte atĩa, Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake na wega wake ndangĩaga gũtũrekera, tondũ nĩwe ũnjũĩ ngĩũkĩra na ngĩkoma, ona ngiumagara na ngĩcoka, nĩwe ũnjũĩ. Ngakiuga atĩrĩrĩ atĩ agĩtũthomithia rĩ, rekei twĩhokage ũndũ ũcio wa tha ciake. Na ngĩrĩkia na tiĩrĩ yarĩ ũrĩa yarĩ yakorogwo athagwa. Ngĩrĩkia nĩndĩrenda gũ challenge maithe marĩa me gũkũ na arĩa maratuĩka maithe atĩ no mũhaka mũngĩgĩa na ngoro cia ũithe, a father's heart. Tondũ nĩkĩ ũngĩgĩa na ngoro ya ũithe nĩ ũkũhota kũnyita mũrũguo na mwarĩguo na mũkaragia mumũkanĩte ngoro. Ũndũ ũcio nĩguo ũranina andũ angĩ thĩ. Tondũ nĩkĩ nĩndagire baba ingĩarĩria, nĩndagire mũrũ wa maitũ ingĩarĩria, nĩndagire mwarĩ wa maitũ kana mami ingĩarĩria. Mwathani agocwo. Maũndũ macio nĩtũramamenya. Niĩ ndikwenda gũtetera boy child ũmũthĩ, no nĩngwenda maithe marĩa mũrĩ gũkũ mũthiĩ mũkĩũragia, niĩ nĩnyumũkanĩtie ngoro na ciana ciakwa gũthengia atĩ nĩnyimanĩkanĩtie na mũtumia wakwa. Tondũ nĩkĩo na no Ngai nĩ mũira twĩna ma challenge nyingĩ gũcia ciana citũ, tondũ mwana ũyũ nĩagire baba angiumũkanĩria na amwĩre maũndũ marĩa aragerera.
Nikyorona oya njira agathie na ndacoke. Andu aitu reke ituhonokie Murang'a itu tondu mental illness it's a reality. It's a reality. Twaigua acute depression kau ni kaundu gokaga ori mwechwa totinya mwikurire mwiri no tungiaria ri maithe maria mari guku na ndamuthaitha oko winukaga thaa 11 cia kiroko ku ati ni kuinuka gwaku ambia kuinuka thaa 1 cia utuku. Ngai ni mwega athuri Ngai ni mwega kai mukurera gucokeria fatha athuri Ngai ni mwega karangu ni uracokia inukaga tene nigetha kamwana karia gakuita guria karia ndakaririkana kau akamenya we ni weithe na ukamuria uri undu ukwenda twarie ukamuhe platform. Yes, riu mukenetie ciana na thimu na TV na remote ucio rugo makenetie na ugecia ni mwarera muno atire kurera murarera mathina maria mundigeire nimo maingi utanjiragia atiriri aiko mathina ma mundigeire nimo maingi ri na niguo ngiri mukuhire ndigugikuhiha makiria ori angi ni kuremererwo. But let's have that father's heart. Athuri no kaitene na ni gucokera oringi athuri no kaitene karangu ndero ngwire ni Brandon ati wino kagete na baba witu tondu andu a platform ni ga muno ona ni megukuhe congratulations na likes nyingi no gwaku ni urabatarika na baba witu ona he Brandon ndire mutigirire we inukaga tene roko wina mundu no kondo ri ungi kana ugituike father inukaga itene nigetha tuhonokie ciana citu iria ringi ni athire thukuru mwarimu ni agire kumuthikiriria agathikiririo no inukaga itene nigetha ati mwandikire ciana cianyu meidi ale tondu ru ukiri wira withagi ofisi wi wira koguo na woka oko ni mutumia utiga kongo haria murango-ini igetha meidi ukeke hure no sawa. What about your child? Mwana waku amutigira meidi we no atigiirwo mutigatume hiukirwo imoya andu akuhi ni mahiukagirwo na ndaigua uno kinyari ni ndakumenya riu tondu ndageria gutrace mugambo ucio ni ndakunyita ati undu ucio ri andu itu inukaga itene nigetha tugerie kwarariria na ciana citu tondu CBC ni heganira mahe mawira maingi ma kuinuka gwika no thauti yaku na we nyina na we ithe ni irabatarania nigetha murende ciana icio. Otherwise rucio gutikoneka mwana ukanyitirira muru wa nyina tondu matiwe ithe matiwe nyina. Uguo niguo ngwenda kuga nigetha tuhonokie ruriri na wa mwisho kuri muci uyu injinia na family yanyu umwira undu umwe njetete kuga naguo ihoke mwathani rugendo-ini no mumenye wega utari nganja ona wona thina tiga guoya wihoko-ini gwake ndukahotwo ndugathikiririe ndeto cia andu riria wina hinya menye wega menyithia andu Yesu ni mukuri wa kirindi haria maregirio horo wa ma makiuga niahuthu rugendo-ini matire na uturo kwa ithe witu kuria merereirwo no mwaki-ini. Ndakwira maitu na family yaku mwihokei mwathani na mutigathikiriria andu aya muramona tukite turi arata na turi thu kuona waheo ki wekirwo ki werirwo ki ta wihoke mwathani no wihoke ni ndi father waku na ngutirie kiroko tondu ki o mundu wothe ri ta neke guoko uguo mundu wothe neke guoko uguo ongihota wike Mary Brandon tondu Ngai nagwikire we uguo no uguo ta imagine ukihenia murata waku ndi kunyitagirira
hau niho ũngĩhota kũmũkinyia, hau niho ũngĩmũkinyia. No Ngai ũrĩa wambaranagia tũige moko thĩ, ũcio ndangĩkũiga reho ya Father JB ũraugia haha, agũtwaraga igũrũ o kũrĩa angĩenda. Tiga kwĩhoka mũndũ waku ũcio. Bona Jeremia ndakiugĩte nĩ mũrume, mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume, ndũgetĩkĩre. Wĩhoke tha cia Ngai, tondũ ona agĩtũtuĩra atuagĩra na tha ciake. Wĩhoke ũndũ ũcio, na weka ũguo mũciĩ waku nĩ ũkũrũgama, nĩ ũkũrũgama. Nĩ kũroria kana nĩ ĩno ndona haha, nĩwe ũkũroria? Okay, ndakuona. Ndeto nĩyo. Rekei tũkamenyanĩrĩra ona ngoro citũ. Twacimenyerera, tha cia Ngai nĩ igũtũũra itũtongoretie. Ngai witũ nĩ tũtoranĩrie na tũteithie kwanja arĩa mweranĩra na mweiranĩra MCA haha. Na nĩ cigũka hanũ ũcio ũngĩ. Icigo nĩ Karango wakwa ũramũra haha. Na mamu witũ haha. Atĩ ciĩranĩro iria mweranĩra ma, rekei tigatigwo haha. Rekei thimanĩte na thutha. Na kaĩ mũtiga ciendi kũrũmĩrĩra kũrũmĩrĩra mũno. Koguo ithe wa mwana tafadhali ũhe namba ĩrĩa ũrĩoyaga, nĩgetha ngarũmĩrĩra maũndũ hau ũrĩa marathiĩ. Tondũ nĩ ngwenda tũmenyerere ngoro ya maitũ witũ, ĩmenyererwo nĩgetha ĩgĩe na ũtongoria wa mũciĩ wa matu-inĩ. Tondũ twamĩthĩnia mũhuro wa riũa nĩ egũthiĩ na ihenya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na tũririkane atĩ tha cia Ngai nĩ nyingĩ kũrĩ ithuĩ gũkĩra ituĩro. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Itikirai kũrũgama tũgĩe na mahoya ma kĩrĩndĩ. Ariũ a Ithe witũ, rekei twerekerie maitho maitũ kũrĩ Ngai kĩhoti yothe, o ũrĩa wariũkirie Yesu Kristo kuma gĩkuũ-inĩ, o ũrĩa we mwana wake Mwathani witũ Yesu Kristo watoririe gĩkuũ na njĩra ĩiyũka. Tũkĩmũhoya nĩ ũndũ wa ndungata yake John Kamau Karani, na nĩgetha amũtue na ituĩro rĩa tha na amũhonokie kumana na mũcukani. Mwathani ũtũigue. Tũhoe nĩ ũndũ wa ngoro ya andũ ao, ona bamĩrĩ ciao ciothe, ona arata na arĩa othe metanĩtio nake, na nĩgetha Mwathani atuĩke wa kũmatoranĩria na kũmamenyanagĩrĩra, na makĩria ya ũguo atuĩke wa kũmahitha thĩinĩ wa tha ciake. Mwathani ũtũigue. Nĩ ũndũ ona wa maũndũ marĩa angĩrĩrĩirie gwĩka arĩ mũhuro wa riũa, Mwathani atũtue ciũmbe cia kũhingia maũndũ macio, na nĩgetha rĩrĩa twamahingia tũkonaga na kweli ũndũ ũcio noguo wagĩrĩire. Mwathani ũtũigue. Tũkirĩtie ũguo tondũ John nĩ witũ tũrĩ othe, rekei o mũndũ agĩe na ndagĩka cigana ũna cia kũhoera muoyo wake. Mwathani ekuga atĩrĩ, niĩ nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩ ndĩrĩkinyĩtie mũthia, ona nĩ ndũĩrĩte wĩtĩkio wakwa. Maũndũ macio mothe twahoya marotũĩka ma kũhinga. Nĩ ngũkũgeithia Maria, wega Mwathani arĩ nawe, we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, ona Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ. Twakuoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Ĩtĩkĩrai gũikara thĩ. Nĩ hĩndĩ ya matega ma thabarĩ, na nĩ tũkũria arĩa mekũharĩirio meke o ta ũguo. Kwaya.
Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.